I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Kuma kirejaga kire biroiro kia jahi mutaburuko wa Nyandarua orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori cianditwe wega thaa imwe cia hwaini na mahinda mangi tukunyitana na thiini wa Kameme matura-ini tumenye maria matinda makihanika hari mwihoko wakwa ati ni watinda thayo ni onanie ndatinda wega reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Sebastian Sawe kuhotana ihenya ria Berlin Marathon mwena wa arume guku nake Rosemary Wanjiru akihotana mwena wa airetu guku nayo timu ya Kenya ikirikia ri namba 2 macindano-ini ma thi maria marathie na mbere muciini wa Tokyo, Japan. Ngwataniro ya cabithia mabuku guku bururi-ini KPA kuga marathie hathara ya makiria ma ciringi milioni 250 oro mwaka kumana na ucabithia wa mabuku na njira ya Google. Na Minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen kuga uhuthiri wa njohi cia ibango na dawa cia kurebia ngui cia kimucii kuhamwo gwa ciana nini na kuongerereka kwa ikundi cia itoi na wikinae ni mamwe ma maundu maria maracungiriro hagu kwa ugiteri guku bururi-ini. Origi na gitio kinene gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambiriria ni ati Sebastian Sawe niwe muhotani wa mwaka uyu wa ihenya ria marathon ria Berlin mwena wa arume riria rihanikire kirogo kia umuthi bururi-ini wa Jeremani. Sawe arikire ihenya riri na mathaa 2 na ndagika 2. Mwena-ini wa airetu Rosemary Wanjiru niwe yũkirie uhotani na kuo muciini wa Tokyo bururi-ini wa Japan kuria macindano ma thi marathiaga na mbere ni makinyire muthia umuthi kuria Kenya irikirie ri namba 2 na ngoga 11 thutha wa muteng'ereri Nodira kuhotera Kenya thahabu ihenya-ini ria mita 800. Kenya irikirie na thahabu 7, silver 2 na bronze 2 na yuma namba 2 thutha wa bururi wa America uria urikirie na ngoga 26. He is utterly spent. He has been exhausted for many kilometers.
And the weather today is the victor alongside Sebastian Sawe. His supporters, his compatriots, they don't care. They continue to celebrate this man's astonishing run in these conditions. I suspect there's nobody else in history who could have come close to the time he has produced. Champion made that dart to protect the inside lane, and that was the only move she had, and it left her vulnerable here in the home straight. Adira sat off the pace and came through so well, and at this point here I think Hodgkinson knows the title that's eluded her is gone, and suddenly she's even under pressure for the silver medal. Hunter Bell, a bronze in Paris last year over 1500 metres. She grew up as an 800 metre runner though, as a schoolgirl, and she said she's felt more confident, more at home here in the 800 in 2025, and that silver justifies her decision to focus solely on the shorter distance. It was too fast for the two women at the front at 400 metres. 55.5 seconds is almost suicidal. Morar faded to 7th. She still ran 1:57, coming 7th. Chebet couldn't believe it. The Kenyan women have been absolutely extraordinary. Kũngĩ kuo Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩ orĩtie atongoria a makanitha manyitanĩre na thirikari mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri iria ikoretwo igũmĩire bũrũri kwa ihinda. Murkomen nĩ ũrĩa uma hamwe na atongoria angĩ a thirikari hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa kanitha wa AIC nĩ agwetete ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, ngũĩ cia kĩmũciĩ, kũhamwo gwa ciana nini, kuongerereka kwa ikundi cia itoi na wĩkinaĩ tarĩ mo mogwati manene marĩa magũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩrĩ. Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na kĩhĩri kĩa atongoria angĩ thirikari-inĩ manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa AIC Milimani gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo kwa mũthikabu Stephen Mairori ta mũthikabu wa Kenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri, kũrĩa ahũthĩrire mweke ũyũ kũrĩa kũgĩe na ũnyitanĩri gatagatĩ ka makanitha na thirikari harĩ kũng'ethanĩra na imwe cia ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri iria ikoretwo igũmĩire bũrũri. Minister Murkomen akĩhithũria rekondi cia thirikari ironania gatagatĩ-inĩ ga ciana 18 nginya ciana 30 cia airĩtu nĩcio ikoretwo igĩtangathwo gũkorwo ihahamĩtwo kaunti-inĩ imwe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa agwetete ta ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri na ũguo bata wa kanitha kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ. The church must rise up, and I dare say we need a champion in this country outside government to raise the nation to think through the questions of sexual and gender-based violence, which is prevalent in our society, including spouses fighting, killing themselves, mothers killing their children because of mental health issues, and so forth. And this is an area we must be able to work together. Igũrũ rĩa Murkomen nĩ agwetire ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia tondũ ũngĩ ũkoretwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri, akiuga ũkoretwo ũrĩ kĩrĩro kũrĩ aciari aingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya ũgitĩri ĩrĩa akoretwo agĩtabania icigo iria itiganĩte cia bũrũri. We have to really address this issue of drugs and alcohol abuse. It's a big threat to our nation. We have to reach out. We have to have rehabilitation centers. We have to deal with this issue. And it cannot be done by government alone. This is where the church can partner with us to deal with the issues of drugs and alcohol abuse. Kuongerereka kwa ikundi cia ekinaĩ nĩ ũndũ ũngĩ Murkomen agwetete ta ũgwati mũnene harĩ ũgitĩri wa bũrũri, akiuga ciĩko cia ica ikuhĩ iria ikoretwo ikĩonania Akenya magĩtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia ekinaĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ikoretwo irĩ cia magigi, gũkũ akĩhinyĩrĩria thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra nacio no akoria ũnyitanĩri kuma kũrĩ makanitha. The other threat to our nation is gangs and hooligans, and particularly gangs. Again, we must reach out to our young people to make sure that these things are addressed together. Igũrũ rĩa maya Murkomen nĩ atũgĩririe mĩhang'o ya kanitha ũyũ wa AIC kũgeria gũcenjia mĩtũrĩre ya itoi cia ũici wa mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩciara matunda kuona ica-inĩ ikuhĩ nĩ mahotete kũrogota makĩria ma mĩcinga 150 kuma kũrĩ itoi ici, nyingĩ iria ciĩtĩkĩrĩte gũcenjia mĩthiĩre yacio na gũtiganĩria ũici wa mahiũ. The three dangerous bandits in Kerio Valley, the first place they went before handing in their guns was AIC Chesongoch. You know, they went to the church, prayed for,
got the courage, took their guns. And because of the act of the three of them, now we have guns being returned by criminals, up to 150 in one area. Hĩndĩ igongona rĩrĩ ona kũrĩ ũguo atongoria aya matinaheo mweke wa gwĩkuruhania na ũteti. We are lucky as a church that there is a possibility that in the next elections, the person who will be running for president, of course, to defend his position is an AIC, and most likely the leader of the opposition running against him is AIC. So we want to say, please pray for us, all of us. Pray for all of us. And of course, assess what we can do. And if you find that you have the capacity to bring us together, bring us together. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ogena kuo mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akinyire mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika mbere ya kĩũngano kĩa 80 kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed kũrĩ nyũmba cia mohoro. President Ruto akũrongoreria maũndũ matiganĩte hĩndĩ ya kĩũngano gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na kũhũrĩra ndebe wĩigananu na ũkuruhania makĩria wa mabũrũri mothe kĩũngano-inĩ gĩkĩ, mĩhang'o ya gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Sudan, South Sudan, DR Congo na Somalia o ũndũ ũmwe na Haiti. Igũrũ rĩa maya, President nĩatanyĩtwo kũmatha ũnyiti mbaru makĩria wa birigiceni ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ĩrĩa ĩratongorio nĩ maabitha a borithi a kuma gũkũ bũrũri-inĩ. How are you? Somebody in New York. This time at home. Hello, how are you? Yes, somebody. Very good. Mr. President, yes, let's see. Hello. We're very happy to have you here. Enjoy. Welcome to back to the house. So nice to see you. How are you? Good afternoon. Ngwatanĩro ya acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ KPA nĩ yugĩte ĩkoragwo ĩgĩtũngio hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 250 oro mwaka kũrũmĩrĩra ũcabithia wa mabuku na njĩra ya Google. Na nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko ici, ngwatanĩro ĩno rĩu nĩ ĩnyitanĩire na bodi ya Kekobo, ngwatanĩro ya KCA hamwe na maabitha a borithi arĩa mambĩkĩte birigiceni ya gũthũrima nduka itiganĩte iria irendia mabuku maya kũrĩ mũingĩ guothe bũrũri-inĩ, hamwe na kũhĩtana na tũrĩanĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩtongoria thũgũrĩ ĩno ya gũcabithia mabuku mũgarũ na watho. Ngwatanĩro ya acabithia mabuku KPA no ĩthiĩte na mbere na kũrutithania wĩra na bodi ya Kenya Copyright nĩyo Kesobo, ngwatanĩro ya Kenya Copyright Alliance KCA hamwe na maabitha a borithi nĩguo kũhukia kaimana ciĩko cia ũcabithia wa mabuku na njĩra ya Google na gũcoka kwenderio mũingĩ wa bũrũri. He is in charge of fundraising initiatives. Na nĩguo gwĩkĩra hinya ũnyitanĩri ũyũ, maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gũthuthuria na kũmũrĩka nduka iria irendia mabuku marĩa macabithĩtio na njĩra ya Google nĩ tũrĩanĩme. We have retained the services of private investigators. These private investigators have been going around the country checking areas which have got rampant piracy and then working closely with the Kekobo as well as ACA. Arrests have been made, and we believe that if we roll out this initiative even much more aggressively, we will contain the menace. Kũrũmĩrĩra ciĩko ici, ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo ĩgĩtũngio hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 250 oro mwaka, ũndũ ũrĩa ĩrũmĩte kĩni na kuga nĩ ĩkũhĩtana na tũrĩanĩme tũtũ. Publishers are losing upwards of 250 million every year through pirated products. And these must be contained through all efforts possible.
Kuhana uguo ngwatanĩro ĩno nĩ yanĩrĩire arutwo othe a grade ya kenda thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ nĩ maamũkĩrĩte mabuku ma gũthoma ona gũtuĩka thirikari ĩrĩ na thirĩ wao wa hakuhĩ ciringi birioni 3 ĩrĩa yũrĩtio ĩmarĩhe narua ta ũrĩa kwahoteka nĩguo ĩhote gũcabithia na kũrekereria mabuku ma grade ya 10 hatarĩ gũcerithĩrio. There is payment that the government has not yet fully settled. And we are saying that we are optimistic that this payment will be settled in time to enable us supply books for grade 10 in a seamless way so that come January 2026, all schools in Kenya will have books for grade 10. Ngwatanĩro ĩno oho nĩ yugĩte ĩrĩ na ũhoti wa gũcabithia mabuku milioni 20 oro mwaka ma mathomo nĩguo gũtigĩrĩra mũrutwo wothe ũrĩa ũrĩ thukuru-inĩ cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe nĩ amũkĩra mabuku maya hatarĩ mũhĩnga. We are able to compete favorably even at international platforms. So in terms of the release of books per year or even per month, we can manage even upwards of 20 million copies in 1 year. So there is no danger of us not being able to supply books, whether in public schools or whether in private schools. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Riboti ĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũthũmũra ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kenya's hottest dating reality show is back. Hello, Mr. Right. Get ready for a new season of love, laughter, and those unforgettable moments when sparks fly. Renew your subscription today for only 329 shillings for the Nyota bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on the dish decoder. Find out on the all-new season of Hello Mr. Right, hosted by Dr. Ofweneke and Rispa Faith. Every Saturday at 7:10 p.m. only on Rainbow Plus and every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Don't miss it. Download the Star Times On app to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi Washege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Na nĩ atĩ aikari a matũra ma Kangango wodi-inĩ ya Kimorori Wempa gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa kũharwo gatema gũtahĩka na kũrĩo nĩ nda thutha wa kũnyua hamwe na kũruga na maĩ ma rũĩ rwa mũkawa rũrĩa rũkoretwo na gĩko kĩnene thikũ ici. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui wa Mwangi aratarĩria nĩ kwĩrĩga gũtabanio mũcemanio wa aikari nĩ atongoria wathani wa matũra nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ rũĩ rũrũ na gĩko kĩrĩa kĩrũgũmĩire.
Rũĩ-inĩ rwa mũkawa ngurumo-inĩ cia itũra rĩa Kangangu gĩcigo mbunge kĩa Maragwa ũratũngwo nĩ kĩhera kĩũru na mũingĩ ũkĩhumbĩra maniũrũ na nguo, nacio ngui cia itũra rĩrĩ ikĩgangara na nyama iria iranunga cia mũruruma wa nguo yakuĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ makĩria ma mweri ũmwe mũhĩtũku. Mũingĩ ũgĩcakaya ũrĩa makoretwo makĩrĩo nĩ nda na gũtahĩka rĩrĩa rĩothe manyua kana maruga na maĩ ma rũĩ rũrũ. Twamenye nĩ gwĩte thutha wa kũigua kĩhera na tũgĩũka tũkĩmĩona, na rĩu reke njuge andũ aingĩ matiamenyire, ũguo nĩ manyuĩte maĩ na angĩ makaharwo magathiĩ thibitarĩ, ũguo no twende kĩhoto kĩa andũ acio kĩoneke. Taniĩ ndĩ ũmwe ndũrĩte ndĩtwo nĩ nda na mũtwe, nona ndanyua ndawa ndirĩ ndĩraigua wega, na arĩa angĩ nĩ mahotete gũthiĩ thibitarĩ na magathondeka. Hiti hamwe na ngui cigatua rũĩ rũrũ gĩtumĩro gĩa gũtharana nyama iria cirabutha cia ngui ĩno, aikari nao magĩtigwo marĩ hatĩka-inĩ kumana na kũhotoma kwa ũgima wao wa mwĩrĩ, kuona rũĩ rũrũ noruo mwĩhoko wao wa gũtaha maĩ. Wa mbere ona kũhũra nguo namo, kũhũra nguo tiga kwamba kũhutia kanua, kũhũra nguo namo nĩ wa affectwo. Haya gũcoka kuga atĩ nĩ kũruga namo, rĩu nĩ mũno makĩria. Tarĩu ũcio ararwarire nĩ ũndũ wa gũkinya magego na maĩ marĩkũ maya, ũcio gĩkono arathiĩ gũthecwo cindano. Na reke tuge nginya ciana ciakwa, nginya baba wao tũtĩmĩire thibitarĩ nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ nda, kũharwo, gũtahĩka, ũguo nĩ tũthondeketwo na tũgacoka mũciĩ. No twatuĩria kĩhumo turerwo nĩ ngui ĩno ĩratũ affect gĩthemba kĩu. Kũringana na aikari aya nĩ atĩ maabitha KWS nĩ merĩga gũtabania mũcemanio itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa maiguithanĩirie na mũingĩ atĩ kĩimba kĩa ngui ĩno nĩ gĩkũrutwo rũĩ, ĩndĩ matigaina kũhingia kĩrĩko kĩu. Ũyũ nĩ thĩna ũmwe ũtũnyarirĩte mũno. Maĩ maya nĩ manyuagwo nĩ andũ, no tũtingĩhota gwĩka atĩa ithuĩ kwĩyenjera ithima cia maĩ. Ũguo ona thirikari ona mũkĩrutaga wĩra atĩ wĩna bata, mũraruta wĩra hatarĩ. Rĩu ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno, ona nginya kũragĩrwo ciana citũ nĩ ngui ici. Niĩ ndũgamĩte haha, niĩ ndĩ first victim wa kũragĩrwo mwana wakwa wa mbere. Everybody here knows. Nĩ ndoragĩirwo kĩmwana gĩakwa kĩa mbere kũrĩa Mũrĩmo. Ndũraga Mũrang'a, henagio, njĩragwo ikua mĩaka 5 rĩu mĩthiru, tondũ nĩ kwariganĩire. Twathire na MCA wa gũkũ agĩtũma KWS gwakwa, ũhoro wacio wathirĩire haha. Rĩu aikari aya Kangangu makĩorota thirikari kumana na kĩrĩa metĩte gũtiganĩrio maũndũ-inĩ megiĩ ũtambia wa maĩ matheru ma kũnyua, kwaga ũthii wa na mbere na kwaga gũthikĩrĩrio nginya rĩrĩa mateta nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Nĩ matũririkane, matwenjere gĩthima, onokorwo nĩ matũtuthũrĩre, onokorwo nĩ irima, rĩrĩa tũrĩhotaga kũnyua maĩ matheru. Nĩ tondũ rĩrĩa ngui ĩno yakwĩra maĩ nĩ matwanyua rĩ, ona ciana citũ citirĩ na mũtũrĩre. Atĩrĩrĩ, njũrie kĩũria gĩakwa, mwoka gũkũ mwaigua atĩ nĩ makua? Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na kũngĩ nakuo makĩria ma mĩciĩ 400 kuma matũũra-inĩ ma Ndima-inĩ na Gĩtũi gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ ĩrĩa kũhũthĩra ciringi mirioni 15. Aikari aya makoretwo magĩthĩnĩka kwa ihinda iraya kumana na wagi wa maĩ, no rĩu nĩ megũkorwo makĩgunĩka wona tabarĩra ĩno yarĩka. Mwandĩki witũ Edwin Bogwa na riboti ĩno makĩria. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Ndima-inĩ wa Diakonyo gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya mũigana wa ciringi mirioni 15 kũnina thĩna wa maĩ mwena ũyũ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa mĩaka mĩingĩ. Twahurukia atimia mĩgongo gũkua maĩ, tondũ atimia gũkũ matigĩaga ciana kaingĩ nĩ ũndũ wa kũnũka mĩgongo magĩtaha maĩ. Macio tũrarĩ namo hau mbere, gwakinya season ta ĩno ya riũa nĩ marahũaga, koguo tũkambindwo nĩ gũtaha maĩ tũgakena.